Tũgathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ndĩrona SMS iraingĩra na please morie ciũria me haha. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũũria ũria me haha. Ciũria cia single parenting nacio nĩ cirorio mũno mũno mũno. Njamba ya wĩra. Thank you. Twĩna ndagĩtarĩ Margaret Mbũthĩ na ũrĩkĩgeithia engineer mũno na ndagĩtarĩ Irũngũ na Professor Joy Njenga, nao acio nĩ magĩkoragwo mena Mentor Africa. Ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania ciana ici na careers iria mangĩenda. Ningĩ tũkĩrĩ na Reverend Wangoto. Atĩrĩrĩ Reverend, Yes. Teke tũke waiga harĩ mwaka twĩna ciana tu Dithemba na mweri wena na wenana na half term ya kĩndũ kiumia kĩmwe, ithe ikaga gatagatĩ-inĩ ga kiumia na thikũ 10. System itũ ya gĩthomo rĩ, ĩhana atĩa? Ĩ tondũ rĩrĩ Njenga, ndũgũkiuga atĩ nawe atĩ ũgĩkore mwana ũgĩthome take ndũĩ nĩ wagĩthomire hĩndĩ yaku. System ĩno nayo rĩ, nĩ atĩa hihi ĩbatiĩ gũkorwo? Tondũ njiguaga nĩ kũrĩ arutani wĩra wao nĩ wa kwaria maũndũ macio oroiga. Ta kwanyu nĩ kũrĩ mĩbango mũkoragwo nayo, tamu ĩno, tamu ĩno, tamu ĩno kwĩ maũndũ marathomithio marĩa ithuĩ tũkĩmũnengerete ciana, nĩkĩo tũramũrĩha? No tũrakĩmũrĩha wega, tũmũrĩhaga mũno Njenga, tũrĩhaga na tũkarĩha na no wega gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio ciana citũ thĩinĩ wa system itũ ya gĩthomo rĩ, values icio nĩ ciakwaya. Thĩinĩ wa kĩrĩa requirement cia ministry ya gĩthomo rĩ, o thukuru nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwarimũ wa guidance and counseling. Mwarimũ trained. Mwarimũ Nĩ trained. TSC. Ĩĩ. Na agatũmwo kuo. Agathoma, agathiĩ kĩrathi agathoma na akagĩa na proper qualifications cia guidance and counseling. Mwarimũ ũcio rĩ, arĩ na njĩra nyingĩ mũno cia gwĩka guidance and counseling. Na no athomithagia mathomo mangĩ? No athomithagia lessons ingĩ. Akorwo nĩ mwarimũ wa mathabu kana gĩthũngũ kana biology. Life skills. Ĩĩ, no bado nĩ atrainĩtwo gũthomithia guidance and counseling. Harĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo ũkĩdeal na guidance and counseling. One nĩ kũ identify issues na ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa program, mũthenya mũna tũkaria ũhoro wa kĩna, mũthenya mũna, na ĩgakorwo ĩrĩ structured atĩ nĩ twa deal na Koguo ũhoro kuma form one kuma nginya form form four. 1 nginya form 4. Maũndũ structured. Maũndũ structured atĩ nĩ twaria ũhoro wa drugs and substance abuse, Sex education. Sex education, maũndũ mau mothe wamathomithia, ndũrĩ ũrona case, ndũrĩ ũrona issue, no Koguo ka kwĩ wamathomithia case ka gũtirĩ. Ĩ, ka gũtirĩ. Nĩ ũrathomithia. Nĩ wamathomithia maũndũ mau. Ĩyo ĩngĩ nayo rĩ, nĩ firefighting. Rĩu nĩ kwaumĩra kĩũndũ. Ĩ, nĩ kwaumĩra kĩũndũ, nĩ werwo atĩrĩrĩ, Cia goma. Ĩ, kũrĩ mwanake ĩ anyitwo ĩ ena bangi, ũgaikara thĩ nake. Kũrĩ imwana igĩrĩ Kũrĩ ũngĩ nao iranyitwo ikomaga hamwe. One nako ũka deal nao. Kũrĩ angĩ nao ĩ nao nĩ magĩte na low self esteem, koguo rĩ, nĩ ũrona mathomo mao no gũthiĩ marathiĩ na mbere magĩkaga atĩa, no kona mũndũ ũrĩa expressaga wega ndarahota kwĩ express, mũndũ ũrĩa gũikara haha mbere rĩu arenda gũikara na kũrĩa thutha na akehitha, ũkona mũndũ ũrarĩ outgoing rĩu nĩ atiga gũtuĩka outgoing, nĩ ambĩrĩria gũtuĩka withdrawn. Mũndũ ũcio nake ũkagĩa na ihinda rĩa kwaria nake, ũkahota kũmũteithia. Warĩkia ũhoro wa department ya guidance and counseling, thukuru nyingĩ, especially thukuru the big schools ta national schools, ona ingĩ itarĩ national schools, nĩ ikoragwo na chaplain. Toguo rĩu niĩ ndĩ chaplain Starehe. Starehe. Niĩ na ningĩ approach ũhoro wa gũtara ciana, I will Koguo wĩra waku ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa nĩ gũkorwo ndĩ mũtungatĩri wa thukuru. Mũtungatĩri ti wa kwĩhĩka, nĩ ũthomeire? Ndĩthomeire. Kũndũ kũĩkaine. Ndathomeire St Paul's University. Ũyũ nĩ mũtungatĩri wa ACK. Wa Anglican Church. Ĩĩ, koguo No ti wa kwĩhĩka. Ti wa kwĩhĩka. Ti gũkĩra kwĩta Dr. Reverend. Kana apostle. Aca. Mũndũ ũthomeire na mũndũ arutĩtwo wĩra wa gũkorwo arĩ mũtungatĩri. Na wĩna family. Na ndĩna family, and top of it ngacoka ngũkorwo ndĩ mwarimũ by profession. Nĩkĩ mwarimũ ũtarĩ watwĩra? Haiya. Ĩgithĩ ũkoragwo wĩ mũrutani? Wariganĩirwo. Nĩ gũkũra. I'm a teacher by profession. Na wĩ Na ndĩ mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Rĩu koguo rĩ, ndĩra approach maũndũ ma spiritual na maũndũ ma mũtũrĩre from a professional background. Rĩu koguo anake nĩ megũka kana arutwo nĩ megũka. Na ndĩmarĩrie na no ngũbanga programs cia tamu ĩno ngũdeal na maũndũ ma mũthemba ũyũ, akorwo nĩ Sunday service-inĩ kana fellowship-inĩ kana still within the whole school. Kũringana na needs. Kũringana na needs cia thukuru kana kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona marĩ kuo Kana marĩa thĩinĩ wa ũraigua. society, na maingĩ mũno nĩ emerging issues, tondũ rĩngĩ maũndũ marĩa ta rĩu nĩwona ũhoro wa social media. Social media nĩ ĩrarehe maũndũ maingĩ mũno, na ciana igĩcoka thukuru cirakorwo ciũĩ maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu he hĩndĩ twandiraga na nyamũ ĩno yetagwo blue whale. Blue whale rĩ, yarĩ this adventure kind of a program atĩ you are dared to do this, ũgeka Nginya kaũndũ mũico, gaka. no Nginya wĩyũrage, mũico, no wĩke atĩa. Wĩke atĩa. Rĩu we wamenya waigua kaũndũ kau rĩ, ndũgweterera gaka happen kwanyu nĩgetha ũdeal nako. Ũgathiĩ irathi, ũgathondeka program, this time tũkwaria ũhoro wa blue whale na maũndũ marĩa mangĩ mothe ma emerge, mara emerge thĩinĩ wa society, nĩgetha ũkahota kũ preempt maũndũ marĩa mothe mangĩ happen kana kũ deal namo matarĩ mara happen thĩinĩ wa thukuru. Rĩu ĩyo nĩyo nĩ department ya chaplaincy. Thukuru nayo nĩ ĩkoragwo na maũndũ mangĩ ngũrani ngũrani. Kũrĩ thukuru cikoragwo na leadership programs. Ta rĩu Starehe nĩ kũrĩ leadership program. Harĩ thukuru ĩngĩ njũĩ nayo ĩkoragwo na leadership program, ĩtagwo Dawamu, ĩkoragwo na leadership program. Na nĩ njũĩ thukuru nyingĩ mũno ciĩ leadership program, leadership training na mentorship programs. Na nyamũ icio ciothe nĩcio citeithagia ciana atĩ mũndũ ũcio akiuma thukuru to gũthoma mabuku oĩ na gũcokia ciũria, na rĩ kaũndũ kangĩ. Kuo nĩ harĩ na coordination nene Na harĩ mũno. Na coordination. No ũmenye harĩ ministry, the bare minimum nĩ atĩ no mũhaka gũkorwo na mwarimũ. Mwarimũ wa guidance and counseling. The bare minimum in any high school, no mũhaka gũkorwo na mwarimũ wa, actually ti mwarimũ, department. Teno university director ya student affairs na counseling. Yagwo nĩ gũkorwo ĩrĩ department of guidance and counseling ĩna members. Kũndũ ciana iriũkaga. Kũndũ ciana iriũkaga. We nĩ ũrĩ wabici atĩ mwana wa Njenga angĩona gathĩna nĩ agwĩcembia oke akuone? Niĩ nĩ ndĩ wabici. Kũu cukuru? Kũu thukuru, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ o mwarimũ ũngĩ nake wa guidance and counseling, nake nĩ arĩ obici yake. Ĩ population ĩno ĩratuĩka 100% transition, ũgakora cukuru ĩna ciana 1700 wa ngoto, no igua rĩu nĩ ndeheria ona level ndagwĩta rĩu wa ngoto. Ũgwĩka atĩa na ciana ihana ũcio na no wa ngoto na mwarimũ ũcio wa guidance and counseling? Ciana ta rĩu Starehe mwĩna ciana cigana? Starehe twĩna ciana 1200. Na 1200. Ithuĩ tũrĩ amwe a arĩa mena anini mũno. Nĩ njũĩ ta Alliance mena ngiri ngiri ĩmwe ĩmwe na magana magana mũgwanja. mũgwanja. Upper Hill mena 1600. Na thukuru ĩ Nairobi School ĩna hakuhĩ 2000. Mang'u ndĩreragwo nĩ mwarimũ Gĩthuka ena 1700. Mang'u. Yes. Rĩu nĩwona thukuru icio ciĩna ciana nyingĩ mũno, no department ĩno ĩngĩingĩhia ya guidance and counseling ĩngĩingĩhia andũ mũno rĩ, no ikorirwo na andũ aigana arĩa marakaba ciana icio ciothe. Mararutĩra wĩra ciana 1700, na andũ aya rĩ, ena lesson 30. O ũyũ nĩ No wĩra arathomithia. Ena Ũyũ nĩ wĩra lessons. wa kando. No arĩthomithia. No arĩthomithia lessons ciake 30 na acoke a create time ya guidance and counseling. Na nĩ arĩ maka igerio. Na nĩ arĩ maka igeranio. Na homework. Na homework na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo nĩ kuga onakorwo kũrĩ na effort, that effort is not enough. Nĩ tũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ mũno gũkĩra ũguo, nĩgetha department ĩyo ĩgakorwo nĩ more equipped, ĩna resources na ĩna andũ na ĩna opportunities cia kũruta wĩra, nĩgetha akorwo nĩ ciana icio ciothe nĩ ũkũhota gũcithikĩrĩria. Maũndũ marĩa makoragwo thukuru nĩ maingĩ mũno. Ũngĩ imagine we wĩna ciana ithatũ gwaku mũciĩ kana igĩrĩ na nĩ irakũrĩa mũtwe, na nĩ watwarĩra mwarimũ ciana 1700, ciaikara nake mĩeri igana ĩtatũ, ciaku ithatũ nĩ irakũrĩa mũtwe ciumia cigana? Ithatũ. Tũtatũ. Ona rĩu mĩeri ĩrĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa nacio, no mwarimũ akoragwo na ciana icio mĩeri ĩtatũ, ciana 1700. Wamenya ũcio nĩ wĩra mũnene mũno mũno mũno. Koguo issues iria andũ arimũ makoragwo makĩdeal nacio nĩ nyingĩ mũno mũno Na mũno. marĩ ona frustrations ciao. Na Arĩ na mathĩna make. Marĩ ona frustrations ciao. Mũndũ ena family yake, ena wĩra, no mũhaka amanage wĩra wake nĩgetha akĩrute wĩra ũrĩa wake ũrĩa agĩrĩire, na nĩ ena social life yake. Acoke wamũnengere ciana 1700 adirage nacio. Na ekage maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na of course ũmenye discipline ya thukuru nĩ yacenjirie mũno kuma rĩrĩa twaugire nĩ tũkwenda kũgĩa na rights cia ciana citũ na kũ protect ciana citũ kuma kũrĩ torture. Koguo tũkĩeheria kĩboko. Koguo ũmũthĩ ũyũ ciana nĩ kwarĩrio ciaragĩrio mũno gũkĩra Nĩikũigua. kũhũrwo. Rĩu ĩ ciaku ithatũ rĩ, itikũiguaga. No nginya ũrĩiga mũraithi hau kĩboko. No mũhaka wĩige kĩboko hau. Niĩ naniĩ no wanengere ciana 1700. Ndikacihutie na kĩboko. Ndikacihutie. Ndĩciaragĩrie tu, ndĩciaragĩrie tu. Nĩ wĩra mũnene mũno, no rĩu rĩ, Ngai nake no atũteithagia, tondũ no ũkuona system nĩyo ĩteithagia. Niĩ ũrĩa njũĩ na experience yakwa kuma Starehe, system nĩyo ĩtũmaga discipline ĩkoragwo ĩrĩko ĩrĩ easy kũ manage kana ĩkorwo ĩrĩ difficult, tondũ kuma ũrĩa mwana aorientwo the first day aingĩra thukuru ĩyo na system ĩyo, wakora ũrĩa ĩhana, nĩ ũkuona atĩ kũndũ kũu no ũhote kũrani program ĩrĩ raithi kana ĩritũhe. For instance, Starehe no ũikare weekend ng'ima gũtarĩ mwarimũ, na thukuru ĩyo gũtirĩ thĩna ũgũkorwo kũu. Gũtirĩ inegene, gũtirĩ Gũtirĩ hũ inegene, gũtirĩ hũ, mĩhũyũko. Gũtirĩ bunjo, gũtirĩ kĩ. Weekend? Actually, kuma Saturday thaa 7 nginya Sunday, Monday morning, there is no adult supervision. Ciana icio nĩcio ciĩikaga cia ciki. Nĩ prefects nacio? Kwĩna prefects na nao nĩ Captains. mekĩtwo leadership training, ti matuĩke atĩ nĩ gũtwarĩra ciana violence Ta o ĩrĩa ũrangiria kuma kũrĩ gũcikomia mwarimũ. kaburi. Ũcoke ũtuĩke nĩ wamĩmbuci kũrĩ kĩ. Thikũ mathaa mau mothe gũtikoragwo na adult supervision. Nĩo Na- nĩ maikaraga. Deliberate? Deliberate. No ũkĩone andũ kũu, of course gũkĩrĩ na arutani marĩ o kũu in the compound, tũgĩikaragwo kũu hamwe nao, no gũtirĩ na adult supervision atĩ close, atĩ dining hall, assembly hall kana domu kana irathi, aca. No kona kũndũ kũu ndũkaigua bunjo, ndũkaigua mbara, ndũkaigua kĩ, maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo system ĩyo ĩthondeketwo ũndũ atĩ no ĩhote kũrun ĩtarĩ na adult supervision, na andũ acio makorwo maikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo system cia mathukuru maitũ nĩcio cingĩtũma ciana cikorwo ciĩ responsible kana cikorwo itarĩ responsible. System ĩgagĩũka na makagĩa na system njega mũno atĩ mwana ũcio nĩ egũikara auma na system ĩno thukuru, oka mũciĩ nĩ ekũ replicate maũndũ marĩa arona. No mũciari ũyũ ndamũĩ, mũciari ũyũ matiũaine, mũciari ũyũ ona ndaramenya ũrĩa kũhana. He SMS ndona haha, mũciari wa mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mwana wake nĩ kũrĩkia ararĩkia form 4, no gwa kahinda gaka mwana wake kuma kĩndũ form 2 nginya rĩu arathiĩ kũrĩkia matiũaine. Ti kairĩtu karĩa endete mathiaga nako kahana handbag yake o handũ athiĩ. Rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu ona ũtarenda gũikarania nake, nĩ mũirĩtu ona ũtarenda gũkorwo magĩkuruhana mũno na nyina. Na to ũyũ wika, he angĩ aingĩ. Mũndũ ũrona ona mwanake wake ti ũrĩa ĩ kaboi karĩa mwathiaga nako kwenjwo, rĩu tiko gaka. Ũyũ arathiĩ kwenjerwo mwena ũyũ, nawe ũkenjerwo mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ kũrĩkia mararĩkia thukuru na mekuma magĩciragia na meciria mao rĩu ndĩna kĩbandĩ haha atĩa. Transition ĩno ya atĩ mwana ũyũ arĩkinya ha amenye 18, ti gũkorwo wĩ mũkũrũ mũno, no mĩaka ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia. Thengio he mũciari ũcio. Nyambe njĩre aciari atĩrĩrĩ, stages cia development rĩ, mwana akinya teenage, adolescence rĩ, ciana kaingĩ rĩ, citiendaga company na gũkururania na aciari. Developmentally, ũrĩa wa mĩaka 10 gũcoka na thĩ rĩ, o ũguo wauga nĩ handbag. Nĩ Egũtinda ũkoraga- agĩthiũrũkania na nyina na ithe. Gwĩtinda mũgĩthiũrũrũkania kĩ, ona nĩwe ũrĩmwĩraga aca, tũtigũthiĩ nawe. No akinya adolescence, ndendaga gũkururania nawe, no nĩ agakururania nawe akinyia rĩngĩ mĩaka 24, 25. Rĩu nĩguo ũganjia kũgĩa bata rĩngĩ na anjia gũgũcokerera. Anjia gũgũcokerera, tondũ rĩu nĩ arona nĩ aragimara na maũndũ marĩa ũramwĩra rĩ, nĩ mara make sense. No adolescence rĩ, akoragwo agĩetha rika rĩake. Na kaingĩ nĩkĩo aciari monaga ta adolescence ĩ nditũ mũno, tondũ akoragwo akĩenda arĩa maraiguana mwaki ũmwe. Na we wĩ mũciari rĩ, mũtirĩ level ĩmwe meciria-inĩ, mĩikarĩre-inĩ. We ũrona o mahĩtia, ũrona o mahĩtia, ũrona o mahĩtia, no ndakoragwo. Ti adolescents othe, by the way, makoragwo magĩkararia. Sometimes ona ũcio ũrona tarĩ gũkararia rĩ, nĩ tondũ aciari matiramu understand atĩ mwana ũyũ priority number one ti family, nĩ arata. He mwana ũyũ rĩu. He mwana ũyũ arata matters Ti we ithe, so ti nyina. much. Ĩ, nĩ aramenya we wĩ ithe wĩ constant ũrĩ o hau, we wĩ nyina wĩ constant ũrĩ o hau, inyuĩ mwĩ family mũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, mwĩkĩ mwĩ hau. Ũrĩa ena bata nake mũno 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 rĩ, niĩ aya tũrĩ a mwaki ũmwe rĩ, ũranjĩciria atĩa, ũrangua atĩa? Na nĩkĩo haha twaugire atĩrĩrĩ, in terms of brain development rĩ, part ya brain ĩrĩa ĩkoragwo ĩ responsible na emotions, mawĩigwi rĩ, ĩgimaraga na ĩmachuaga mbere ya part brain ĩrĩa ya gwĩciria maũndũ macio gũtua matua. Abstract na gũtua matua. Na nĩkĩo wonaga nĩ mendete kwendwo, nĩ mendete gwĩkenia. Na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa arathiĩ ndawa-inĩ cia kũrebia rĩ, aingĩ ao ti ndawa akoragwo na bata nacio, akoragwo agĩetha gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngurubu ĩyo. Na nĩkĩo na cukuru wonaga ciana icio rĩ, gakurubu ka ndĩngĩ andũ arĩa aremi tondũ nĩ monekaga tarĩ o cool kids, arĩ ega rĩ, nĩ ũgũkora mwana waku agĩthiĩ kũjoin ngurubu ĩyo. No ti ũremi ena bata naguo, no nĩ tondũ nĩ arenda gwĩka atĩa? Gwĩtĩkĩrĩka. Koguo nĩ njĩraga mũciari atĩrĩrĩ, ũngĩona mwana wa adolescence ũra withdraw rĩ, ĩyo ũrenda kwĩikaria, ti hĩndĩ ciothe akoragwo agĩkararia. No ũrore, ũassess, wone withdraw ĩno kana kwenda kwĩikaria rĩ, nĩkĩ areka. Ona kũrĩ ũtindaga nyũmba gwake rumu aroreirie o laptop na ndarĩ na maũndũ, ndarĩ na waganu enaguo, no nĩ tondũ we nĩ arona atĩrĩ, rĩu kĩnyambe njĩke atĩa? Ndĩikarie. Kegĩa na space. Nĩendaga space yake. Na aciari macoke ma understand atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa hormones na kũu ũrĩa ikoragwo ikĩruta wĩra rĩ, mwana ũyũ at one time nĩ mũkenu, another time nĩ mũrakaru, no ti tondũ wake, nĩ chemical imbalances na activity ĩrĩa ĩkĩ ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Mamoods. Mamoods macio, mamoods Ciĩtagwo marĩa mood swings. Mood swings iria ugaga hĩndĩ ĩrĩa Na nĩ ĩngĩ. gũtwĩra kana arũme nĩ marĩ. Koguo rĩ, ti gũkararia hasa, he ũkararagia. Nĩ ũremi. He ũremi na he ũtarĩ ũremi. Na Distinction nĩ kĩĩ? Distinction nĩ rĩrĩ, ndũĩ wa gũkararia nĩ ũkuona ona agĩkũng'athĩria. Nĩ rũng'athio. Ĩĩ, na nĩ ũramwĩta agagũkirĩra. No harĩ ũyũ wĩikaria, ndarĩ na ũru na mũndũ, ndarĩ ũndũ mũru areka, one gwake rumu, ti atĩ nĩ mabuku ma waganu arathoma kana kĩ, arenda space yake. Withdrawn. Nĩ withdraw, na arenda space yake, nĩ aheo space yake. No rĩrĩ, ti akĩikaria atĩ ndaumaga na nĩ ahingĩte mũrango wa bedroom, ona mũngĩmwĩta ndangiuma, rĩrĩa mũrarĩa ndaroima, rĩrĩa mũrenda gũthiĩ handũ ndarathiĩ handũ. No gwĩ kũndũ mwana wa adolescent angĩkwĩra atĩrĩrĩ, mama, okorwo mũrathiĩ na Mike rĩ, nĩ ngũka, no okorwo nĩ ang'ania rĩ, ndigwĩka atĩa? Ndigũka, tondũ nĩ arona company ĩyo ndangĩka atĩa? Ndangĩ fit. Aciari nĩ ma distinguish maũndũ maya nĩgetha tũtige kũhe ciana label ya kũrema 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 throughout, tondũ he developmental stage. Njoke njĩre mũciari atĩrĩrĩ, acio mũrũga mara complain mwana nĩ ararĩa, hatarĩ kwarĩria mũciari ũru, nĩ njũragia atĩrĩrĩ, ũrenda akarĩe kwa neighbor? Ĩĩ, agakĩrĩe kwao. Agũkĩrĩa kwao. Mararĩa ta athuri. Agũkĩrĩa kwao. Developmentally, No nginya marĩe. Mwana kuma age 12 nginya age 19 no mũhaka arĩe, na nĩ akũrĩa irio nyingĩ gũkĩra ũrĩa ararĩaga, tondũ one, mwĩrĩ nĩ ũra demand irio. Na mwana ũcio aga kũrĩa kĩũga, age gũkinyia maximum development ya kĩũga, mwana no atuĩke stunted. Na nĩho wonaga ĩrĩa ĩtagwo spurt growth. Spurt growth ndiumaga kũndũ kũngĩ, yuma nĩ physical development, na irio nĩ part ya physical development. Koguo tigai gũkũma Ciana no na ikĩrĩaga rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, marĩe the right diet. Junk, chips na ndũ na ndũ na ndũ rĩ, itigũteithia, but the right diet. Mũciari nĩ agĩrĩirwo eke atĩa? A control, no ndũkanagerie gũkũma mwana Ũndũ na wa kũrĩa. irio. Ndũkamwĩre ararĩa ta ngũrwe. Ndũkanagerie, yes, na ndũkanoime mwana irio. Ũrakiuga Ona aciari matũrathiĩ na punishment, kũu na wĩra no kũrĩa. Ũngĩkahe mwana punishment, ndũkanamũhe punishment ya kũmũima irio, tondũ mwĩrĩ wake na brain yake, brain ĩrutaga energy irio-inĩ iria Arĩire. Tũrĩaga. Koguo wona wamũima rĩ, na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũra demand rĩ, nĩ mwana wekĩra strain unnecessary. Na mwana ũcio ũngĩmũkũma na irio, remember, ti gũkoroka, he difference ya gũkoroka na mwana ũrarĩa, tondũ mwĩrĩ nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũra demand. Ũngĩmũima irio na wanjie kũmũruma na irio, kĩrĩa wĩkaga nĩ kũraga self esteem ya mwana ũcio, especially ciugo icio ciahũthĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia No kũrĩa. tiga o kũrĩa. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mwana wa 14 years rĩ, ũrĩ ndecirie Atĩ ũhoro wa brotikũ? Tũrĩ ndeciria atĩa a politics kana wĩra ũrĩa watinda kũrĩa watinda atakiũĩ na ndangĩmenya. Ndũkanaime mwana irio. Ahĩtia, ndakĩonaga tũgĩkũra kũmwe atĩ mũndũ ahĩtia aimagwo irio, acoka agacurio itara. Koguo na ndakanyua ona cai rũcinĩ, akarĩa 7. No, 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 no. Ona Irio, ona makutaga ndũkanaime Bible. mwana irio. Tondũ Bible nĩ ugĩte mũndũ ũtekũruta wĩra Atĩ kĩgũta gĩtikarĩ. kũrĩa ndakarĩe. Ona aciari maragĩtũmĩra kiugo kĩu atĩ kĩgũta gĩtikarĩe, Aca, tondũ David. Ngũthimĩire harĩa warega, koguo ndũkũrĩa gũkũ. Aca, irio nĩ right, na ũmenye ti right ti tondũ atĩ nĩ kĩhoto kĩa mwana, nĩ tondũ mwĩrĩ ũcio, mwana ũcio aga kũrĩa, ona brain ndĩkũ develop ũrĩa wendaga ĩ develop, na ciĩga ciake, kĩũga gĩake no kĩage gũkinyia maximum, age kũraiha, age kũ develop Icoka. Icoka kĩ, no age nĩ tondũ wa kũmũima kĩ irio, agĩe na atuĩke stunted. No Na twakĩmũima aga mũthenya ũmwe ndagĩtarĩ. Ona mũthenya ndĩritũ rĩ, tareke ngurie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũngĩima mwana waku irio rĩ, agũthi kũrĩa kũ? Hena possibility mwana ũcio angĩhũta mũno rĩ, one ciringi 10 ũigĩrĩire hau, na nĩ mwana No ũtarĩ iye. woya rĩ, ĩ mwana ũcio ndũkũmũtempt oe ciringi icio 10 na athiĩ agũre kĩndũ? Wanjia kũmuonia gwĩka atĩa? Kũiya. Mwana ũtauma na mĩtugo ĩyo, aciari mũtikaume ciana irio, na mũthikĩrĩrie, mũtikaume ciana irio na mũtikarume ciana na irio. Actually, ona kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga ciana cirie mũno hĩndĩ ya holiday, irio cia thukuru ona cingĩkorwo ciĩ nyingĩ atĩa, ti irio ciana cikenagĩra mũno. Tirĩ cama. Ĩĩ. Na koguo ciana cikoragwo cihĩtĩte mandathiĩ mũciĩ kũrĩa, tondũ cabaci iria angĩrĩa mũciĩ, thukuru ndangĩhota kũheo cabaci cia mũthemba ũcio. Na nĩ thukuru nini mũno ciheanaga indo ta cabaci. Akorwo nĩ indo iria ingĩ, irio, mũrugĩre wa irio wa mũciĩ nĩ different na mũrugĩre wa thukuru. Kũrĩa nĩ mabuba. Gũkũ nĩ thaburia. Gũkũ nĩ thaburia, na nĩo marerugĩra tũirio twao. Koguo ciana icio nĩ ikũrĩa mũno hĩndĩ ĩrĩa ciĩ holiday gũkĩra rĩrĩa marĩ thukuru, tondũ thukuru matingĩhota kũrĩa ũrĩa megwĩka atĩa. Koguo mũgate, ũramenyerete kũgũra mũgate ũmwe, nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgũra ĩrĩ kana ĩtatũ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo me mũciĩ mena freedom ya gwĩka Mũndũ atĩa? akũrĩa wake wiki. Nĩ mekũrĩa na for irio nyingĩ gũkĩra ũrĩa mangĩka atĩa. Ningĩ e indo. Ĩĩ, na e indo gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka, aikarĩte haha na TV, koguo no kũrĩa areka atĩa? No kũrĩa. Anoga agathiĩ kitchen akaruga matumbĩ, anoga agacoka kuo akaruga kĩndũ kĩngĩ, acoka ona agathiĩ nduka akagũra indo iria ciothe cingĩka atĩa? Cingĩoneka, tondũ indo icio rĩu nĩ available. No thukuru mararĩa irio uniform, akorwo nĩ gĩtheri othe gĩtheri, akorwo nĩ ngima othe ngima, akorwo nĩ mũcere othe mũcere. Na irio uniform itikoragwo irĩ interesting. No rĩu irio ũramenya atĩ nĩwe werugĩra, choice yaku, nĩ ũkũrĩa mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩrĩa the other time. Koguo mwana ũcio ndakaimwo irio, please. Ndũkorie arĩrĩaga kĩ, oka marĩrĩaga kĩ, na nĩguo marĩaga. Tugaga kũndũtha. Nĩguo ciugo iria ndĩraigua aciari mararĩrĩria mũno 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 kũndirikania nĩ mwega story na nĩ ũhoro ũyũ wa rĩrĩ mwana nĩ arĩkia nĩ arĩkia form 4 na nĩ agũthiĩ college, athiĩ agagĩthomere computer packages na maũndũ macio mangĩ, na kũrĩa kwao araikara rĩ gũtirĩ, koguo agatũmwo gwa mamawe, agatũmwo kwa mamawe mĩeri ĩyo ĩna ĩtano ĩ athiĩ athomere kĩ kũu. Nĩ tũgũciarĩrĩria wakairia tũthiĩte kũnene mũno. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndĩrenda tũikĩrie. He mũciari tũgũteithia arauga, "I have noticed that my daughter has been acting weird and I've received rumors she is a lesbian. Since I don't give her freedom, should I give her freedom?" Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ mũciari ũyũ. Nĩ tũkwarĩria ici na ici na ingĩ nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yaku, thiĩ na mbere na kũria ciũria iria wĩ nacio. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, rekei tũikĩrie.